Ĩrĩ ta njĩra ya kũririkana na kũhe gĩtĩo mũtongoria wa gatatũ wa bũrũri wa Kenya Mwai Kibaki kũrũmĩrĩra gĩkuũ gĩake mũthia-inĩ wa kiumia kĩhĩtũku, thibitarĩ wa KNH Othaya Annex ũrĩa ũrĩ kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ ũcenjetio rĩtwa na gwĩtanio na mũtigairĩ. Itua rĩa gwĩtania thibitarĩ ũyũ na mũtigairĩ Mwai wa Kibaki rĩrakinyanĩire kiumia gĩkĩ thutha wa amwe ya atongoria gũkũ bũrũri-inĩ kwendekithia tabarĩra imwe ciĩtanio nake arĩ njĩra ya kũmũririkana na kũmũhe gĩtĩo o ũndũ ũmwe na kũgitĩra rĩtwa rĩake rĩtikanũrĩre thĩ. Tũraigua twĩna gĩkeno mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo thibitarĩ ĩno ĩkĩtanio na rĩtwa rĩa Mwai Kibaki, na tũkuga na nĩ tũrekomiti atĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũheana services njega torĩa the departed president angĩrendire. Koguo tũrĩ akenu ithuĩ ta aikari a Nyeri na aikari Othaya nĩ gũkorwo nĩ tũrĩ mũririkanaga nĩ maũndũ marĩa mothe aneka. Arũgamĩrĩri a thibitarĩ ũyũ nĩ maugĩte famĩlĩ ya mũtigairĩ nĩyo ĩraheanire rũtha rwa thibitarĩ ũyũ gwĩtanio na mũtigairĩ, kuona rĩrĩa arĩ muoyo nĩ areganĩte na rĩciria o rĩothe rĩa tabarĩra cia bũrũri gwĩtanio nake. Kũrũĩrĩra thibitarĩ ĩno ĩcenjio rĩtwa ĩtwo Mwai Kibaki Referral Hospital. Gĩtũmi nĩ ũĩ Kibaki athomagĩra mũrĩmo ũrĩa na rĩrĩ nĩ itũra rĩake, actually tũrĩ wodi yake tondũ kwao nĩ kũrĩa, na thibitarĩ ĩno nĩ amĩrũĩrĩire mũno. Rĩrĩa gwakagwo Nyayo wards nĩwe wakithirie nyũmba iria ciaikaria thibitarĩ. Mĩhang'o ya waki wa thibitarĩ ũyũ na ũrĩa wahũthĩrire kĩgĩna gĩa ciringi birioni 1 yambĩrĩirie mwaka wa 2010 na gũcoka kũrĩkĩrĩra mwaka-inĩ wa 2019 kũrĩa wetirwo Othaya Level 6 mbere ya ũcenjetio rĩtwa na gwĩtwo KNH Othaya Annex, kũrĩa mĩhang'o ya motungata ma ũrigitani makoretwo marĩ rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ mũnene wa Kenyatta nĩguo kũgacĩrithia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ mũingĩ wa kaunti ĩno na iria irigicĩirie. Nĩ gwenda gũcokia ngatho mũno kũrĩ mũtongoria witũ wa bũrũri nĩ tondũ wa ũrĩa mecirĩtie ũhoro wa gũcenjia thibitarĩ ĩno itũ ya Othaya, na tũgũkena mũno tondũ rĩtwa rĩa Kibaki rĩtikariganĩra gũkũ Othaya ona bũrũri-inĩ. Hamwe na tabarĩra ĩrĩa ĩtanĩtio na famĩlĩ ĩno nĩ thibitarĩ wa Mama Lucy Kibaki ũrĩa ũrĩ mwena wa Embakasi gũkũ Nairobi, thutha wa kũhurũka kwa ũrĩa warĩ First Lady wa gatatũ mwaka-inĩ wa 2016.